Noro TV Jitagwo Waweru Wanyabura. Aruti wĩra rũhonge rwa matatũ mwena wa Olkalau Nyandarua nĩ marutĩte mahĩtia atongoria a kĩama kĩene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgamia mũgomo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe thirikari ĩtagũithĩtie thogora wa maguta. Marauga ikinya rĩu rĩtirĩ na ũguni rĩkũrehe kuona nĩ ũhũthũ thirikari ĩrenda o mahinda mahĩtũke nĩgetha ũndũ ũyũ ũriganĩre. Simon Igure nĩ mwandĩki witũ wa mohoro kuma Nyandarua. Mathaa manini thutha wa mũgomo wa gũtetia thogora wa maguta ũrĩa ũranjĩrĩirie mũthenya wa ira gũteanĩrio kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ mwena wa Olkalau nĩ mokĩrĩire ikinya rĩu makiuga kĩama kĩa ene ngari cia matatũ nĩ kĩmathiganĩte. Ithuĩ twarĩ na mũgomo wa matatũ na mũgomo ndũnatũteithia gĩtũmi ithuĩ tũragoma nĩgetha maguta magũithio bei, no mũtingĩgũithia maguta na ciringi 10 mũtĩa nĩ mwatũteithia. Andũ a association ya matatũ nĩ mwatũgũithia gĩtũmi mũngĩarekia tũgomio noko nĩ wiki ngima na maguta magwe. Maugĩte mũgomo ũcio ũrabatie gũthiĩ na mbere nginyagia thirikari ĩgũithie thogora wa maguta, hĩndĩ rĩu ũrĩa kũrĩ gũtirĩ umithio magĩte naguo thutha wa kũgoma mũthenya wa ira wothe. Tinona twateithĩka nĩ mũgomo ũcio tondũ nĩ twatĩrio wĩra thikũ 2 na twagũithĩrio ciringi 10 kwĩrwo atĩ tweterere wiki ngima kaba tũngĩerwo tũikare tũtakĩrĩ wĩra nginya rĩrĩa magakĩgwa. Kamaguta marakĩgũithio kamareterera nĩguo maguta makĩgwe. Okorwo nĩ maratũgũithĩria makwagĩrĩirwo gũtũgũithĩrio. Ũcio noguo mũgambo wĩkĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkui kaunti-inĩ ya Kajiado, onao makiuga itanya rĩao rĩnene rĩa kũgoma rĩrarĩ gũkinyanĩrio gwa kũgũithio gwa thogora wa maguta. Biashara jana zilifungwa, maisha zikapotezwa, kukakuwa na looting na kukakuwa na destruction of property. But was it worth it? Kwangu, I think it was not worth it. Ongelea mambo ya diesel, mimi nilikuwa nauliza kuhusu petroli juu hata mimi bado imeniguza. So nilikuwa nauliza juu yenyewe hiyo mafuta ya nini ya diesel imeshuka na 10 bob. Hata sisi tulikuwa tunataka hata sisi watu wa pikipiki tukiwa nikipresent watu wa pikipiki nilikuwa nauliza mambo ya petroli. Mbere ya rĩanĩrĩra rĩrĩ mĩhang'o ya wonjoria mwena wa Olkalau nĩ gũcokereirio kahora ahũri biacara makĩenda thirikari gwetha kĩhonia gĩa gũtũra harĩ thĩna wa thogora wa maguta kwambatĩra. Maguta marĩa marekĩrwo ngari matatũ ma ciringi 300 nĩmo marathiĩ kilomita 1. Koguo mũndũ wa matatũ angĩkorwo ndekuongerera mbeca egũthiĩ hathara ciringi 20 tondũ icio nĩcio gũkorwo akĩona. Mandikire ũhoro wa maguta national disaster tondũ ĩno nĩ total lockdown ya bũrũri na nĩgetha thirikari yarĩkia gwĩka ũguo ĩkĩre subsidy maguta-inĩ ũrĩa Uhuru ekire hĩndĩ ya COVID-19 bani maũndũ mahanaine na COVID tondũ maguta maicĩte bũrũri wothe na harĩa marĩ maica macu tingĩmahota. Tũreire ciana bithi no matinakorwo makĩingĩra cukuru nĩ ũndũ wa ithagathago iria cikoretwo gũkũ mwena wa Olkalau. Taira St. Joseph mwana nĩ ahũrirwo tia gas. Ona kũhana ũguo mwena wa Tumaini na Injinia nĩ kuma na mĩrũrũngano mũingĩ ũkiuga ambunge nĩo matararuta wĩra wao na ũguo gũcũngĩrĩra thirikari gũtuaga matua ma kũhatĩrĩria mũingĩ. Mũgũro tũria atĩrĩrĩ mũndũ wothe mũmbunge na senator nĩ magĩrĩirwo gũka kũrĩ andũ nĩgetha makameraga biru irahĩtũkio na kĩrĩa kĩrahĩtũkio. Kĩrĩa gĩgũtũmĩte tumĩra na njĩra ya mũthemba ũcio ti kĩndũ kĩngĩ. Akorwo nĩ mũndũ ũcio wa energy ũcio wa maguta agatwarĩria ena mwĩtĩo. Akorwo nĩ mũndũ ta Mbadi agatwarĩria ena mwĩtĩo tondũ nĩ ahũnu. Ũguo mwĩtĩo wa andũ ũcio mũndũ ũgũtwo president aigĩte hau nĩguo watũkinya handũ harĩ. Tondũ acio nĩo twatũmĩte thĩinĩ wa mbunge na nĩo marongerera maguta na nĩo mahete mũndũ gwĩtwo Ruto mandate ya gwĩka maũndũ maya mothe areka. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure.